Mwena wa Mwihoko kaunti ya Kiambu nikuo turacemania na gikundi kia atungatiri mari mihango-ini ya guthondeka thamuni wa mithemba itiganite wira uria manjiriirie ihinda-ini ria mieri 3 mihituku. Pastor Isaac Mugo kuma kanitha wa Mountain of God Fellowship Kasarani niwe wokire na reciria ria wira uyu thutha wa kuona uria atungatiri makoretwo na morito maingi kumana na itua riria riakinyaniirio ria kuhingwo gwa kanitha. Hĩndĩ COVID-19 yaingĩrire bũrũri-inĩ nĩ twekorire tũrĩ ahunjia tũgĩkora twĩna a lot of time at our disposal na tũgĩkora ningĩ twĩ so broke tukĩgeria gwetha idea ĩngĩtũteithia na nĩrĩo idea ĩno ya gũthondeka thabuni yokĩrire tondũ ndarĩ na knowledge kana ujuzi nĩrĩo twambĩrĩirie kuoya makinya ma gũthondeka thabuni na thabuni ũyũ witũ nĩ ũrendeka. Thabuni ũyũ nĩ ũrendio Nairobi, outside Nairobi na nĩ thabuni ũrendeka tondũ nĩ mũnene na thaa ici kwĩna COVID-19 nĩ ũrahũthĩka mũno nĩ families. Rĩu na nĩ ũnyitĩrĩire mabasta maingĩ nĩ ũkanyitĩrĩra family nyingĩ na nĩ twaigua gũcokeria Ngai ngatho. Mutungatiri Mugo atariirie ni makoretwo monete umithio munene kuona riu haha niho memathagira uboco wao wa oro muthenya mendia thamuni uyu na oho no magunikaga kugerera marihi maria moka guthomithio. Undu uyu undu wa mbere ni urutite idleness kwiragwo idle mind is devil's workshop. Koguo nĩ tũteithĩtie gũkorwo twĩ busy na tingĩ twĩna andũ metagwo vendors ũngĩthiĩ Facebook witũ etagwo Wonder Herbal Soap uthie IG Wonder Herbal Soap ni ukora andu aria twendagiria kuri na vendors moyaga makagura kuri ithuĩ na makahota kwendia na makona kindu. Zakaria Rogiri ni umwe wa mbeu njithi aria manyitanagira na atungatiria ya wira-ini uyu uria utariirie mitaratara iria ihuthikaga magithondeka thamuni kugerera indo cia kimerera ta gitunguru, karati hamwe na kiruma kana aloe vera. Indo iria tutumiraga guthondeka thabuni ucio ni indo imwe he chemicals cionekaga nduka-inĩ ciĩtagwo Temone Acoustic, he reactors, he lactic, he base ĩtagwo UF na nĩtũtũmĩraga maĩ na nĩtũtũmĩraga indo ta aloe veras, indo iria ironeka cia kĩmerera gũkũ. Gũthondeka nyamũ ĩyo solution ya mbere yambaga gũtake ithaa rĩmwe na nuthu. Kuma hau nĩguo gathondeka solution ya kerĩ ĩrĩa ĩtukanagio nĩguo ĩnyitithanie thabuni ũcio na ĩtĩkagia ndagĩka 30. Wacoka wekĩra container-inĩ iria twĩkĩraga tugaciĩkĩra mathaa 6. Kuma mathaa 6 thabuni ũcio wĩ ready nĩ ũgĩkagwo kĩndũ gĩtagwo finishing kũ level. Wa level nĩguo ũgĩka package na weka package rĩu nĩ wĩ ready gũtwarwo market-inĩ kwendio. Thabuni ũyũ nĩ tuonete ũgĩteithia mũno tondũ ũngĩrora ciana iria cirauma maciringi ongorwo nĩ ta ũcio wa aloe vera ũcio wĩna gĩtũngũrũ mũndũ ta ũcio nĩ ũrakora rashes icio nĩ irathira mwĩrĩ-inĩ na tugakena mũno tondũ nĩ tũgundũrĩte kĩndũ kĩngĩnina mĩrimũ ĩrĩa tũkoretwo tiga o ndawa. Atungatĩri aya maugĩte mũrimũ wa COVID-19 ũmahete gĩthomo kĩnene gĩa kũmenya bata wa kũhĩmbĩria maũndũ matiganĩte ma kwĩmathĩra ũboco o tiga kũhunjia. COVID-19 iratũbundithirie we must think outside the box. No nginya twĩcirie nja ya ũrĩa twĩciragia. Na rĩu ũguo nĩguo tũroire ikinya tũrambĩrĩria gwĩciria ũrĩa twĩciragia na tũroya ikinya rĩrĩa kwendia thabuni. Nĩ tũratrain nĩ tũrawendia na no tũrahoya andũ matũteithie kũgũra na kũsponsor andũ tũngĩhota kũmatrain. Youth all over the countries nĩ tũramatrain, women group othe nĩ tũroria andũ arĩa mangĩrũgama na ithuĩ tũhote gũteithia andũ aingĩ. Tũthondeka products kuma 5 koguo nĩ tũramabundithia nao makahota kwĩjikimu. Hĩndĩ ĩno ya COVID-19 andũ mena idleness, andũ mena joblessness, no nĩ ngwenda kuga Ngai nĩ athondekaga njĩra nginya gũrĩa ũtarĩ njĩra. Koguo kwĩna njĩra nyingĩ cia gũthondeka mbeca. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.